na ndamwĩra gĩikaro gĩkĩ ti gĩa ciama, nĩ kĩa nyũmba, tondũ nĩgetha tũthiĩ rũgendo na tũnyitanĩre na arata acio angĩ tũtũũraga tũnyitĩte mbaru, no mũhaka twambe twĩcokie ndundu. Na nĩ mũĩ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe, kana tiguo? Na nĩria atĩ twaga gwĩka atĩa? Tũgũkorererwo na andũ metũtumanĩre. Nĩ mũkwenda tũthiĩ hamwe thabarĩ ĩno? Ta nyoniai na guoko arĩa marenda tũthiĩ thabarĩ ĩno ũndũ ũmwe. Nĩ tũkũiguithania arĩa tũtũũraga tũnyitaga guoko, nĩ ihinda rĩao no matũnyite guoko. Nĩ tũiguithania hĩndĩ ciothe tũgũtuĩka maiyũria ndua, ona ithuĩ tũiyũrĩrio, kana tiguo? Mũrata mwega githĩ ti ũrĩa ũgũcokagĩria guoko? Ihinda rĩrĩ githĩ ti rĩega nao matũcokerie guoko? Kwa kuwa ukiwa hapa Nairobi, shida yako haijui kabila yako. Ndio kwa maana tukasema ati wega umaga na muciĩ, ati ndeto ici tũkwamba tũcicire tondũ nĩ tũĩ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Nĩguo tũkorwo tũkiumĩra na ũũgĩ ũroiga ũũ atĩ tondũ Nairobi ĩkũiganĩra andũ othe, ithuĩ no nginya twambe tũcire cira witũ na ũũgĩ. Tutiragwagwa, hatubahatishi urafiki. Hatubahatishi urafiki. Urafiki ambao haujali tumbo ya mtu binafsi. Urafiki unaojali mwananchi. Urafiki ambao unaonena maendeleo ya wananchi, kwa sababu ni nyinyi ndio wadosi wetu. Na kwa heshima sisi tumeitana tusemezane na jamii, tuongee kinyumbani.